anaitwa Jefferson K. Twitekanĩrie tuge amen na twamũkĩre hinya. Yes, na Ngai nĩ gwĩka maũndũ manene. Yes. Lakini unajua kuna ndakuria gikwira and kuri ando they are generally lazy. Yeah, generally lazy. Yeah, and ni kuri ando matekwenda kuruta wĩra muno ndekwenda guthink ona kunoga ona guthink. Yes, outside the box. Yes, especially when it is a man who also finds solace in prayers. Yes. Yeah. Muthuri ucio ndio urigagwo ra mugwika nake. Urigagwo ra mugwika nake. Horo ni ugoithio wi mutumia wakimwira riu ithe wa ndungu ni uramenya ndurihite kindu gitagwo balance ya skuru. Akwira ni ndiraririkana wega muno ndamenya Ngai nĩ agũ-provide no riu ni ona ngo nducio ngoretwo ngiuhoera. It has been my prayer item ngoretwo ngiuhoera na ni njui ati anytime from now nitukwamukira hinya na Ngai nĩ egwika undu mweru. Me I just believe that. Yes. I just believe that. Yes. Acho akoria ka gwichai koria ka gwichai and he isn't doing extra. Nothing. He is doing actually nothing. Ya gutumati besa icio kana school fees yoneke apart from prayers. Yes. No. Atiriri no ginya wete kiocio twarane na cieko ona mutumia ucio ne ati ni urerutaniria beyond. There is something that you are doing either biashara-ini yaku or something. No ndungigituika ati ukirite oro uguo ginya mwana agwitia karamu. Yes. Sina pen. Wacha tuombe. Usijali. Kuja tushikane mkono tuombe. Lord God of heaven, the creator of heaven and earth, here we are with my shout, and Lord, you see that we have deficiency. We don't have pen, and we are asking for your provision. In Jesus' name we pray. God will provide. God will provide. Oh, yeah, joker. Yes. No ginya undu ucio unyite na njira igwete uthie nginya ukombe tondũ Ngai ndagirĩtie gukomba. Yes. Wende ukope bwana wambe uke uhingie undu ucio uhingie ucio wiho ciana ciaku kana gwaku okorwo nĩ ma school fees na ndũ urihe ndũgĩtuĩka atĩ wĩhithaga harĩa mahoya-inĩ atĩ mũtumia nĩwe ũtigagĩrwo maũndũ mothe atĩ nĩwe ũrathiĩ gũkumbata atĩ mũtumia akumbata ũgoka ũkamwĩra atĩ I told you God, I knew God would provide. I knew God would provide. na hau seuma Ngai no agũcokia. We are serving a wonderful God. Ukaigua nginya mbaithe mutumia ucio akiuga we niwe kiria gikurio na kiria gikunyuo niwe umenyaga na ciana iguthoma atia school fees na kindu itagwo uniform ati we watigairwo mahoya. Who are you? What are you? Turagia kirikaniro haha. Nduri raini utoi. Raini utoi na o mwarangi hanini ukugatiri by the gucokerithia maathani ithano. Handu guthomete thiini wa ibuku ria Habakuku 2. Na ni raiga wega twamukire hinya. Na roho wa Ngai ni uri tuihuragira mahinda me mothe. Tumutigire mothe nake ni ari tuhingagiria. Twamwitikie na tumurumirire. Ni mukurugite. You have not provided. No, you have not. And sometimes these guys are just mean. Yes. Just mean. Ni mundu utekwenda ciringi yake tuike ati ni gwika atia ni kuhuthika thiini wa upbringing ya family yo ndekwenda no ehithite thutha wa veil ya religion. That's why he is doing the minimal. Yes. Doing the minimal. Murigo ucio ungi wothe atigaire mutumia ati na Ngai ne gwika atia ni akuheana Ngai ne ku provide mwana agukora inde kuhuraga thimu. Yes. Hello. Urahura thimu ya mucie hello. Okay, fine. My daughter
Yes. You are already home. Yes, I'm home, Dad. Oh, I'm on my way, eh? Yes. Msilale kama hatujaomba, eh? We'll wait for you, Dad. I'm coming. Agĩkinya mũciĩ. Magĩkĩrĩkia kũhoya. Mũtumia agĩkwĩra na rĩu ndĩrona ta kwĩna cukari wa rũciũ. Wa rũcinĩ wa breakfast. Ũkambia kũmũhunjĩria ũhoro wa ũrĩa Elijah arehagĩrwo nyama nĩ ihuru. Na rĩtiarĩaga. Ũkĩmwĩra kĩrathimo kĩanyu ũrĩa wĩna kĩo Ngai nĩegũtũma. Nĩwĩtĩkĩtie this season. Njĩra ũrĩa yothe ekũgera. Season ĩno nĩwĩtĩkĩtie maũndũ manyu. Ona cai no mwage kũnyua cai wĩna cukari rũciũ. Ciana ciaku inyue na hĩndĩ ĩyo wĩna ngiri ta 200 bengi akaunti-inĩ. You don't want to spend. Yes. It's not that you are a poor man. No. Nĩ kwenda ũtarenda kũhũthĩra. Wĩhithĩte hau ũguo na religion nĩyo wĩhithĩte. Ti kũhũthĩra ũhũthagĩra mbeca we wendaga gũcigua cia akaunti-inĩ ũcio nawe. Cikarĩte hau. Andũ ũtendaga igĩcuka. Koguo wario umerage tu Ngai, God will provide. God is going to provide. Na tũmĩhari. Na hĩndĩ ĩrĩa ihinda kĩrĩa kĩu kĩrabatarania hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia athiĩ erutanĩrie. Rĩu ũgacoka atĩ we you entice them. Na tokenism. Kanyamũ kanini gatarĩ na kũrĩa karĩ gatangĩmaguna. Na gatangĩmateithia. No wĩra ũrĩa mũnene ũrarutwo nĩ mama ũrĩa wĩ nyũmba ĩyo. Kĩmwĩra ũrĩa biacara yathũkire. Nĩ wĩra ũcio wa printing ũrĩa warehire thĩna town. Andũ nĩ ũndũ wa AI. Nĩ ũndũ wa AI. Eta AI ra print. So what are you doing? No getie koguo. Aca. Wehithĩte hau. Kĩra mwathani ũkĩraga ciana ciaku, we are going to receive. God will provide. We are waiting upon the Lord. Yes. Mũcitie wasiwasi. Neugĩte wega, let us just be patient and hope and wait on him. Yeah. Ate ndarĩ hingo agatiganĩria wake ũrĩa ũmwĩhokete. Reke ithuĩ tũmweterere hĩndĩ ĩyo by the way marakwĩra mũtu nĩ mũthiru marĩa marigũ. Mũtumia ningĩ athiĩ agakumbate. Woka wakora kwĩna irio ũkauga ndakwĩrire wa Kĩmani tũtũrĩre Ngai ũcio. Ngai ũcio ndakwĩrire ndagatiganĩria andũ wake ũmwĩhokete. Ũkũrĩa nyama ya mũndũ ũmwe ũngĩ. Ũgĩpũkaia providaga. God will provide. Mũtumia agaya ng'ombe ĩno eri. Kagera ũrũthire no kathuguti na tai. Ũrarĩa nyama ya Mani Saimo. Ũkũmwĩra ndakwĩrire Ngai ndagatũma twage. Ndagatũma twage. Atĩ nĩwona nginya we akũrathimĩte okĩrire njĩra yaku ya gũkũrathima atĩ nĩũrahota kũprovide nginya nyama mũciĩ. Fanya kazi kwa bidii na usijifiche hapo na ufanye kazi kwa bidii. Yes. If it is not working, fix it. Fix it if it is not working. Wewe in a role as a man. Yes. Ya ukorwo atĩ we providing in that household. Yes. And giving guidance, okorwo religious guidance. No reke itwarane. Provision yaku na religion yaku itwarane. Ndũgatuĩke atĩ wĩhithĩte hau he religion. Nĩo wĩ okĩria atumia nĩ megũkwĩra. Gakwa tigo mahoya. Wamwĩra ũmwĩre tu ona ũmwĩre atĩ mwana nĩaingatirwo thukuru. Akaturia marua ya gamũgeka. Rũciũ ĩgĩkinya thaa 9 ũguo nĩagũkĩririe. Akoya mũgeka. Etane. Kũhoya nginya thinacara ũkamũria rĩu mwana nĩagũmũthĩ arerirwo ndakuoywo nĩ mbathi. Nĩ eterere tu. Ngai God will provide. Eterere Ngai nĩegũtema njĩra. Mũtumia agathiĩ agetha agakomba andũ wao. Mũtumia nĩ kaha. Aithiĩ agagĩkomba. Mwana agacoka thukuru. Ũrĩa mũgeka-inĩ. See, I told you. God will provide. Nilikwambia. Kamanya gũthiĩ na unasumbukanga sometimes sana. Ni Mungu, is God. Usiseme ati ni wewe. Sasa hata ile kitu nitafanya ni kuombea hiyo ambao umekopa wasikuharakishe. Kwenda. Wasikuharakishe. Kama hoya. Akaireke gĩkoo nĩ mũthuri nĩ mũtumia nĩ ũkarũikia moko ũguo we turagia maru reke niĩ ngethe tondũ ndĩramenjeteirwo nĩ school fees. No mũthuri atuĩkĩte nĩwe ũcio atĩ nginya atĩ wakomba akauga ngwĩrire na nĩ ngwĩrire. Ngwĩraga thĩinĩ wa thĩ ĩno andũ arĩa monete maajabu is the women. Yes. Maajabu
all types of crazy men. Yes. Agoroki, agorokete mbere, agimatoyona ni agorokio enyewe. And they are in the bakoro laini ni atu. Mariona o misi. Mena o misi. Mundu ni kugoroka agorokire muiciragia ni dini. Wala ya mundu mukombithi. Wala. Teka tufanya uthie tutulie maru. Toe. Kameme Classifieds.